Morning kuhana atia, good morning. Wakira we mwena uriku na kuhana atia ni juu andu aingi ni mokirire mwe mathie wira mwe me wabici amwe makirio barabara-ini magithi gwetha gia kuria. Good morning. Ndirenda tunengererie muthenya uyu moko-ini ma Jehova na nigetha eke na ithue uria ekwenda naguo utugi nogo cici mucokagirire tondu ni ari tururagirira hindi ciothe. Good morning. Ukira na umenye wi muhotani ona thaa ici ngikwariria umenye wi muhotani na wi mundu wa bata muno thiini wa muturire uyu na gutire hindi Ngai ekaga mahitia na ndekire mahitia tondu akui ono utari waingira ndaini ya maituguo. Oguo ni kuga atia ati kuri kundu waikarite mbere ya uke guku koguo ndugecirie wokire na mahitia ni akui na ni wi muhotani angikorwo ni ugwitikira kuhotana na witikire kwambia kuhanda mbegu cio hotani thiini waku ukwambiriria atia ukwamba kwambiriria na kwitikia ngwiraga atiriri ono ngiririria kindu giaku kana ungiririria nguo njega kana wiriririe undu mwega kana wone ihi ni wagirire gwithondeka handu hana tuge ni guoko tuge ni ritho uthie uthondekwo uteyendete no uri ona gitumi kingi gia kwimena koguo dawa njega ya gukorwo na muturire wa gikeno ni kwitikia na kwiyenda oro uguo ri. Good morning. Ndirenda umenye wi wa bata na ndirenda ngwire atiriri guoya uturagia ukia mucii tigaga guikara thi wethage iremithia ciaku cia gukorwo utegutonga uteguthie na mbere utekwiyenda no utekurugamia maundu maku ni tondu wa itumi anga waciarirwo kwao waumire kwao wathomire nginya kirasi wanu anga maicio ni iremithia ciaku na gutire hindi igatuma ukorwo githie na mbere. Ndirenda wambe webutie obstacles ciothe iria cingituma wage guthie na mbere no menye wi muhotani na Ngai uria wakumbire akumbire wi muhotani angikorwo ni ukwitikira kuhanda mbegu iyo yo hotani thiini waku turagie maru ukamwiraga kiri urenda turagie maru ukamwiraga baba wendi waku rohanika na tondu wanahoya maita maingi na makaga kuhinga mwirike nawe uri kwenda na kuhe thayo. Good morning. Nitawa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ni ngwendete muno makiria ngikena ati ndirona mundu gwitwo Njogu ni aranyandikiire ati ni gukorwo na icera minister mundu gwitwo Matiangi na minister angi ni mekorwo magithiururuka county ya Nyandarua twina hoti ati na twina mahoya maingi ati ni megukorwo magithie guthikiriria ikaria Nyandarua na makione na mangihota gukorwo makigera njira iria itari bara magere kuu nigetha mamenye andu a Nyandarua maundu maria mageragira na inyu andu a Nyandarua mamucerera mukorwo mukimera cararuku uria kuragithie na mbere na tondu wa maitho ti wa ruthiomi tugakihoka ati thutha wa icera riu Nyandarua county ni kugaruruka negi no thio mweru na nigetha onao aikaria Nyandarua maiguage ta makiria mwe a bururi uyu witu wa Kenya ona icigo iria ingi citakiri no thii wa nambere. COVID-19 kingoki tukorwo tugithie nginya rire ire handa thaa thita ngoro ngigutwara imwe kwa imwe na nigetha ngumenyithie o uria kuri andu ni macokire mucii munene wa Nairobi na andu no marathie na mbere na kwigitira o guku na banene thiete na mbere na kuoneka andu aria makire na murimu wa COVID-19 aria marakioneka mari positive o uria kurakia no guo na banene irathie na mbere na kuongerereka tugakirwo ati ni wega gukorwo githema kumana na kinguki kiu guku nayo ministry ya ugima wa mwiri githie na mbere na kuorota andu aria kana hihi gukorwo ikiugiriria na kuga andu aria makire na mirimu underlying condition murimu ta wa shukari murimu wa cancer murimu wa HIV kana murimu wa mukingo na andu aria makire na mirimu iyo yothe makorwo makimenyerera muno tondu niyo magukorwo hari ugwati munene wa gukorwo makihinyiririo ni virus iyo ya COVID-19 ni amu ni megukorwo mwiri wao ukiri na thina kana na wira muingi wa kurua na virus o udumwe na thina uria makiri naguo miri-ini yao koguo makerwo matigakuwe undu uyu no huthu aiko ni uri murimu wa shukari aiko ni uri murimu wa ngoro aiko ni uri murimu wa cancer angikorwo ni uri murimu o wothe onokorwo ni murimu wa mukingo ni mwagiriire gukorwo ni mundu ni agiriire gukorwo munyo akimenyerera na angikorwo mwina andu mena mirimu iyo ndaikorwo ngigweta ministry ya ugima wa mwiri ikabuga ndugakuye undu ucio no huthu na ndukage gwikira kana kurumirira mitaratara iria ikiritwo ni undu wa gwithema kumana na kunyitwo ni virus iyo ya COVID-19 ari undu umwe na gwithamba moko gwikira
gwikira kindu gitagwo mask muno makiria hindi ciothe ukiumagara na wi andu-ini wikire mask na nigetha ukorwo ukirigiriria ungikora ni ungicemania na mundu wina thina wa hihi urona mundu urathimura muno no mumuteithiririe na ndari na mask muteithiririe ina mutigirire ni ekira mask na nigetha atige gukorwo agitheremia virus iyo hindi iria egukorora kana hindi iria egukorwo sneeze nigetha ndukanyitwo ni mata mau kana ni matata mata mau megukorwo makiumana na kanua gake koguo ni guteithania andu aria ki othe marakorwo makirwo horo wa gukorwo makihe stigma kana makiiga keheri-ini kana makionia andu rumena andu aria makikoretwo na murimu ucio wa COVID-19 makerwo uhoro ucio ti munene uria ugwika ni atiriri no munyitanire na mundu ucio maundu-ini mothe no ndugagikorwo ukithie muno kumukuhiriria na we make sure ena karembeko kana ena mask nigetha gutigirira gutherema kwa murimu ucio wa COVID-19. Good morning, oku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ikereka ngoro ngigutwara thiini wa ministry rurenda na nigetha ministry ya ugima wa mwiri rurenda-ini rwao na nigetha tukorwo tukiona ni maundu mariku marathie na mbere na gukorwo makiuga gakuririkania no ukorwo githie na mbere na kunyitanira na ithio thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya ni gukorwo ngithoma ndwerikana atetu ni gukorwo githie na mbere na guthoma ndumiriri o iria urathie na mbere na gututumira thiini wa Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter no ukorwo kinyitanira na ni Wageshu wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa Wageshu wa Kariuki thiini wa Instagram jetagwo Wangeshi the brand na thiini wa YouTube Wageshu wa Kariuki ugathie ugafollow na nigetha tuthie na mbere na kunyitanira one on one thiini wa rurenda rwa ministry ya ugima wa mwiri kuringana na namba uria ronania ni turakiona mathaa 24 mahitukite andu aria makoretwo magithimwo ni andu 3,167 na ugakiona ati ni tukoretwo tugithie na mbere na kuambatira namba ya COVID-19 andu aria marwarite ni magikinyite andu 3,594 andu 3,000 so far in 24 hours andu 3,598 ni marwarite murimu wa COVID-19 na ni thutha wa andu igana rimwe ria 37 gukorwo makiongerereka na gukorwo magitest positive kana makionania mena dariri cia murimu ucio wa COVID-19 ni kuringana na ndumiriri ira rakorirwo gitumwo thiini wa rurenda rwa Twitter rwa the ministry ya ugima wa mwiri thaa 11 na ndagika 11 na ni maundu maria maragithie na mbere na gukorwo makionania na tugithie na mbere na kwirwo ni thirikari kana na ministry ya ugima wa mwiri andu makorwo magithie na mbere muno na gukorwo makigitira kumana na murimu ucio wa COVID-19 no tugithie na mbere na gukwira dawa no imwe no gwithamba moko dawa no imwe no gukorwo ugikira mask na gwithamba moko maita maingi ni amu no ukorwo ni ugikirite mask na ni ukoretwo ugikate no ukorwo ni ugikirite mask no ukorwo hihi kuri uragerera kwina mirimu iyo na ni urakimenya ni tondu wa namba eno nene yonekanitie andu aya makirio hamwe na ithu no kakimenya muno ni gicigo kia Nairobi o muno kigumirwo ona kuria mwena wa Mombasa o tukiona ate murimu uyu ni uthiete na mbere na gutherema thiini wa icagi kana county icio ingi na muno tukiaririria andu a Nairobi mahoteli ni macokereirie ni urathie ugakora andu mena tumicemanio ona thengia wate andu ni maragikorwo makiiga distance ugagikora kwina tumetha ena andu eri na ni maraihaniriirie koguo ni kuga ati andu aya o acio maroneka makiri na murimu ucio wa covid makiri thiini wa nduka icio makiri thiini na wa hoteli o icio murathie ona gutuika ati andu acio ni marathie mahoteli magathambia muno gakiona ni mara sanitize o thutha wa andu gukorwo makiuma metha-ini no ukemenya atiriri matingi sanitize na makugiriririe moko maku no nginya withambe tondu ukithie hoteli-ini yo ni unyitire mirango ni unyitire stairs ni unyitire metha ona ndunamenya mundu ucio ungi kana hihi akorirwo agikatia muno ni gwithamba moko gwikira mask na gutigirira ati ni waiga distance iria ikiritwo na ugithie kuria mahoteli-ini na matuka-ini kana kundu guothe uragikora kwina raini wimenyerere gukorwo gikuhaniriria muno na mundu na nigetha witheme dariri icio kana virus iyo gukorwo kigwatwo niyo. Good morning, tugithie na mbere na gukorwo gikwira maundu uria maikarite no tuguthie na mbere na kumurika maundu matiganite thiini wa ministry ya ugima wa mwiri ona thiini wa maundu matiganite maria mekirirwo thiini wa gatheti citu tukirora o thiini tukihugukira o rurenda ringi na nigetha tumenye ndumiriri iria irathie na mbere na kuheana ni ministry ya ugima wa mwiri
ate magakiuga ati andu aria othe marakorirwo makioneka me positive ni andu akuma guku bururi-ini, andu igana ria eri mari athuri, andu 35 ni atumia. Murimo uyu no urathie na mbere na gukorwo ugitindikiriria jamba citu, na muno tugathie na mbere na kuhoya muno na kwira athuri aitu, brother citu na andu aria othe tukirutaga nao wira, athuri na imwana ona ciana cia tuhi makorwo makigitira muno makiria, na hihi ni undu wa kwaga gwikira gukorwo makiaga gwikira mask kana makihuthiriria uhoro ucio wa virus, na kwaga nginya hihi gwithamba moko. Ni uyu atumia ni maiguaga uhoro wa gwati na magagithema na magagikorwo makigitira muno. No athuri ni makimenyaga nio itugi na ni makimenyaga hihi makiri na icoka, no ni turathie na mbere na gwira athuri makorwo makimenyerera muno ni undu wa covid ino, kuona ati andu igana ria eri marari athuri ni ugwati munene. Andu aria mara thiini wa namba iyo marari atumia no andu 35, na mundu uria urari munini muno arari wa mwaka umwe. Mwana uria urari munini kuringana na miaka ya andu aria cio maragikorirwo makiri na murimu ucio wa covid-19 arari wa mwaka umwe, na uria urakiri mukuru muno arari wa miaka 82, na tugithie na mbere na gukirwo uria twagirire gukorwo tugithema kumana na murimu ucio wa covid-19. Tugikirore uhoro uria ministry ya ugima wa mwiri rakorirwe kigania kesi icio cia andu aria marakionekanire andu igana rimwe ria 37 ni urakiona andu 92 maumite guku Nairobi. 92 people out of 137 andu aria maronekanire ni aguku county ya Nairobi. Mumbatha igagikorwo na baigire ni andu 16 gatagati ka andu acio maronekanire. Andu acio 15 nao ni Kajiado, Busia, kuragia na Kiambu, ona kuo ni urakiona kwina ugwati, na kuri na andu ana Kilifi, Nakuru, Nyamira, Uasin Gishu, Siaya na Murang'a kuragikioneka mundu umwe, Nakuru umwe, Kilifi umwe, Nyamira umwe, Uasin Gishu umwe, Siaya umwe, Murang'a umwe, na kungi kuria county iria gikionekanite gukorwo ikiri na igikiri kiandikithia murimu wa covid-19 ni Nyamira, na ni urakiona ni ragiuka gukorwo ikirehe namba ya county iria ciina murimu ucio wa covid-19 out of 47 makiri na tukiri na 39 gutigaritio hanini. Koguo ni gwithema muno na gukorwo tukirora mitaratara iria igitwo ni thirikari. Turirikanie andu ati kuria gwagikoretwo gugikirwo ikimikiro kana kuria kwahingitwo kuingira kana kuma, ukiririkane gutiri kurahingurwo. Koguo riria urakiuma ugakiruga mawatho umenye wahota gukorwo ni ugwati uratwara kana ni ugwati uragira. Nairobi gukire 92 cases kuma Mathare. 92 cases icio ndakwira cia Nairobi ndirenda gucigayania na nigetha umenye icigirira iria ciumite case icio cia covid-19. 92 cases cia Nairobi cigayanitwo. Mathare kurani na andu 25, Embakasi East kurari na andu 10, Kibra and Westlands kurari na keda, Kibira keda, Westlands keda, Lang'ata ni andu 8, Ruaraka ni andu 6, Dagoretti North ni andu 5, Embakasi South, Kasarani, Makadara marari na ana. Koguo Embakasi ni ana, Embakasi South ni ana, Kasarani ni ana, Makadara ni ana. Embakasi West na Kamukoji ni 3. Koguo ni kuga Embakasi West 3, Kamukoji 3. Kuria Roysambu na Starehe marari na mundu umwe. Koguo ni kuga Roysambu kurarumire mundu umwe, Starehe mundu umwe. Total number ya guku Nairobi ni 92 cases. 92 cases iria iragikorirwe kionekana kuria muguku mucii munene wa Nairobi no wakiona uria igayanitwo. Mumbatha nakuo andu acio 16 maraumite Kisauni 6, Changamwe na Mvita 3, Nyali Likoni ni andu 2. Kuria Kajiado andu acio 15 kuma kuria Kajiado. Loitoktok marari andu 7, Kajiado Central 6, Kajiado East na Kajiado North marari umwe magagiuka andu 15 na andu 16 kuria Mumbatha ugakiona uria magayanitwo. Ndakwira oguo ni ndiragikorwo ngikuhe mbica theru ya maundu uria maikarite, na koguo ni gukwira ukorwo ugithema muno makiria.
kesi inya kuma kuria Busia ri othe matirakiria matereba marori aria magikoragwo makiumite kuria Maraba Kiambu nakuo o haha ri thona-ini uru ri maurumite eri Kiamba na eri Kiambu North na ni njui ni tugukorwo tukirwo ni bwana PMG Kiamba na Kiambu North ni mwena uriku na kuria Kilifi ri gutirari na kesi kuma kuria mwena wa kurari na kesi imwe kuma Kaloleni na Ikuru ri kesi iyo iraumite Naivasha kesi ya Naikuru iraumite Naivasha koguo ndo Naivasha mukimenyerera tondu mundu ucio mwe ndo yacemanitie na andu igana na muno kumenyerera tina mushinga na ndotono no gwithamba moko tu na gukorwo ugikira kindu gitagwo mask Uasin Gishu kurari na kesi imwe irira kiumite kuria Tarbo na nirari ya ndereba wa rori Siaya ri nayo irari na kesi imwe kuma Alego Usonga Murang'a nakuo kurari na kesi imwe kuma Maragwa kuria na kuori kuma Maragwa kurari na kesi imwe kuria gwa bwana PMG oguo niguo kuhana tugithie na mbere na gukorwo gikwira uria kurathie na mbere na ngakuririkania ati ni wagirire gukorwo githema muno makiria ndwagiriire besha ti ndotono ti mishinga ti ke gwithema ni hygiene kana utheru waku wa moko na gwikira mask na gutigirira atiriri ndunakiruka mitaratara iria igitwo ni thirikari no gima wa mwiri maundu maya mekirirwo thiini wa gatheti number 1 The People Daily ni gatheti iria from the kuma muthenya wa mbere ati gatheti iria iheanagwo hatari marihi gatheti iria yandikitwo na buigiririki muno gatheti iria kinyagira andu aria mokiraga tene muno na ni gatheti ungihota kumikorwo ukiona o hau uri ugakorwo ukiona gatheti uria guthiete na mbere Riu ri ndugutengera muno kana ndugukorwo wimwe tondu ukoraga andu ni moire ni ciathirie ndirenda ukorwo ugithoma gatheti ya The People Daily o hau ikarite o giti-ini giaku na nigetha undu wahanika ugakorwo ukimenya na ndirenda wike atiriri uthie thiini wa thimu yaku ukorwo ukidial *5550 *4# ati ndauga atia uthie thiini wa thimu yaku wikire *550 nwanyita kana ndige gutengeria uthie pore pore thie thiini wa thimu yaku kahora wikira *550 *4# nwanyita wekira oguo ri ni ugukorwo ukinengererio copy ya The People Daily thiini wa thimu yaku oro muthenya irikoragwo igikurehera thathite kiguthoguo ni umenyete bururi uria wiyarire na nigetha ugakimenya kawira karia kaumite ha aya marakiuga atia nigetha ugatiga guthie mungetho kuheo ndeto atia ngano nginya wiki atia kana woe gathimu kana woe radio uthikiririe uria guthire na mbere ndirenda ukorwo unyitite gatheti yaku na guoko ugakimenya uria kurathie na mbere tenda iraheanwo atia thirikari inaheanwo atia maundu mathiete na mbere atia duka ona maundu maingi megie kurehwo kwa maundu matangatho ma indo iria irendio raithi urikoragwo nayo guoko-ini gwa thimu yaku ugwika atia o thimu-ini yaku udial *555 ndagutengeria *550 *4# watuma gatheti iriukaga 1 on 1 thiini wa thimu yaku na ndirenda gukorwo ngikunengereria kitu ndirenda gukorwo ngikunengereria o kindu na ndirenda ngikorwo ni wikite oguo ri na ndirenda gukorwo ngimenya atiriri kana ni weka oguo ndakwira tondu no ndikunengereria kindu ndukainuke moko matheri ndirenda wike atiriri woe screenshot ya ithe ndio ka thiini wa thimu yaku woe screenshot ya mbica iyo ya gatheti ya The People Daily ucoke utume thiini wa namba ino namba ino ni 0735 ni uranyita ni ndigukunengereria kiheo giaku muthenya wa umuthi nigukorwo nginengereria andu besha mikari muthenya wa umuthi ndirenda wike atia ukorwo ugithie thiini wa thimu yaku andike uhure screenshot utume kuri namba ino 0735 788 766 oya namba ino nigetha gucokereria uria ndirakwira 0735 788 766 0735 788 766 wathie thiini wa thimu yaku wandike *5550 *4#
ithano kifugu star ithano kifugu star arafu wandike inya hash utume ni ukureherwo copy ya the People Daily wohore screenshot ushoke udumire kuri 0735 788 766 nigetha ndumiriri ciothe na maundu mothe ma thirikari makorwo magikurehera imwe kwa imwe thiini wa thimu oyo yaku. Maundu ni digital my friend, to nginya uthie kamukunji athuri angi maguikaragie thie makwirage uria bururi urathi na monire gwa People Daily. People Daily ndiragikureheire hau thimu-ini yaku maundu uria megugikorwo magithie na mbere magikunjuka. Good morning. Tugithie na mbere na ngakuririkania maundu ni mega tondu Ngai ni atukiririe twi muoyo. Ungiona ukiritio ni uria wakumbire ri umenye nduri urahotana my friend. Gutire hende game ithira ngota hotanite na ndu kwenda ndirenda ukahuruka utahotanite ndirenda witikie na mundu ucio wi muci uraigwo gondereire uraigwo wimenete umenye na andu aria mahotanite gutire kindu mari nakio ni kwaga magire cia kwigwatia wi utindage hau kiuga waciarirwo anga wi mwana wa ndigwa anga waciarirwo tariki anga ndwathomire no wakwirire andu acio othe onge mathiete na mbere ni guthoma mathomire uturage wikaritio anga brother yakwa ni mandigire gutire mundu witu guteithagia o mateithirio no ndukira weteithie my friend gitio kiheagwo mundu uria weteithĩtie etiguo angikorwo ni ugutiga kwimena na wambiririe o kaundu na muno ni mbeu njithi mukorwo mukiambiririe kaundu thirikari ni iraneanire mbeca cia mbeu njithi na nigetha utigirire ati ni weiga mubango-ini no thina wa mbeu njithi mwendaga kwambiriria kuria iguru handu uthii ukahoe rugano kirira he mundu uria wathire na mbere murenda mucindane na mundu wina hoteli nene nendetie cai na kibuyu akoruria stage no we urenda ucindane na ndoi loopholes no nginya wenyihie uthii uhoe kirira kwi mundu uria wi mbere yaku tiga gucindana nake ungicindana nake na ndoi agereire mariku ati ondata hiyo nganya yake si ataona vile mimi nitamshinda no nginya wenyihie uthii uhoe kirira kwi mundu uria wi mbere yaku tutige gukoragwo na culture ya gucindana na mundu agithiete thukuru mbere yaku no muno ni gwitikie Ngai. Good morning. Ngakuririkania no ndirathie na mbere na gukwariria na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa gatheti cito gakiona bona PMG eguko no gakiririkana ati Kameme TV Kenya Facebook twi live na ndirona kwina andu marathie na mbere na kunyitanira na ithuĩ na ni ngwenda gutambura andu erikana atatu Simpsoni Wachira yule mpenda Kristo masala wa panti kabisa ciendie biũ Isaiah Pastor Kirofima Mahiu mundu gwitwo Ndathi wa Marangwa John Shege Milimeri Kamau mundu gwitwo Queen Milimeri Origi mundu gwitwo Susan Wanjiru Masema make Brandon Kandoch Brown Mwangi Agnes Nyaga Samido DE na andu aingi muno Charles Kafukafu Jeff Munajigo na Young Dan Steve Ngene na andu aingi tuthi na mbere na kunyitanira ndugathie haraya twina bona PMG nyambe ndimwire congratulations ni undu wa maundu ma kutetera muingi kuria mwena wa Del Monte na ndakiona mau undu ucio ni wikirirwo thiini wa page na baigire in fact ndakena ni kuona PMG guko ngakiona mundu umwe munene wa maundu megie migunda etagwo Farida Karunei gakiona ati ni mekireirwo ati kwina maofitha megukorwo magikinyio igonti ni undu wa gukorwo makiungumania ciringi bilioni 3 ni undu wa mugunda ucio wa Mainafu wa Thika kuria Del Monte na ngakimenya mundu uyu kuma Kandara na kuria Kiambu Murang'a mundu ni akoretwo agika ni akoretwo akiruirira mugunda ucio bona PMG. Good morning PMG, how are you? Fine Wangeci. Kohana atia? Ni kwega biũ. Congratulations. Ngai akũrathime. Amen. Ni ũndũ wa gũthomithia andũ aitũ. Amen. Na tondũ nĩ mũkinyagira andũ aingĩ mũno ri. Nĩ ũraruta wĩra ũtahotaga kũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ. Thank you. Na mbeca icio ciheane cio cia COVID-19 ri. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩhwo kanyamu. Ati kanyamu o ũguo kĩndũ kĩega. It is a good job. Ndiroiga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa Kenya ri. Gutiri mundu uraruta wira wa ku educate andu. And I'm sincere. Every morning you wake up, you tell people what to do and not what to do. Na tikoma thaitha ni kumathomera wekaga atia umathomagira. Ngoiga mbeca iria billions irutitwo ri. Ukorwo wi timu iyo ya mundu gwitwo Mutahi Kagwe. Ukagairwo ciaku. Haya yani you are doing what Mutahi is not able to do. Ndwe ndarokaga rucini kuga uguo roiga. Niguo. Yeah.
na twina mwihoko ati maundu macio maundu mamwe wetagirira Jesu akurihe kana kuhotanire tondu ta mugundo wito Ngai urakuhotanire. Oh yes. Na atongoria ri angi maragikorirwo magiguteithiriria. No mbere ndaya ndukiambio geithia andu haho maririkanie ritwa riaku bwana PMG. Andu akandara Murang'a diaspora na andu othe Akandara Resident Association Kiambu and Murang'a chapters ni mwageithio ni Njuguna wa Ruthi mukiraga mukoiga Ngai baba tutongorie utuhotanire mukoiga ta andu mau mamwe moigaga Ngai twahotwo niwe wahotwo hwaini mugithie toro mukoiga Ngai wahotwo ni tweka atia twahotwo mundu wothe urageria kurwa na Njuguna wa Ruthi na mugunda wa Delmonte ararwa na Ngai niguo. Yes. Haya Mararwa na Ngai wangeci niguo. It doesn't matter when mbeca cigana ka we munene atia niguo. It is not about politics or money. It's about people asking God to tongorie. Kai kurarwo nginya tha ici. Githe ndwakiona already tuigoti-ini. Na ungienda twambiririe hau no twambiririe. Abotike kwambiriria hau. Okay. Reke twambiririe riri haha kiongo-ini kia ngatheti itiganite. Thank you. Na ngakiona wina ngatheti nyingi. Na umuthi ndirona twambiririe na ngatheti ya The People Daily ni ugutwira ngatheti icio ingi to ni ndirona niwe wina cio hau uri irauga ciongo ciayo. No kiongo kia ngatheti ya The People Daily ni tugukorwo tukirora tondu ndinayo haha nawe utwire ngatheti icio ingi ciongo uri irauga. Gatheti ya The People Daily ni kiongo kiu rakiona haha thutha wakwa ngakiona ni maundu megie gavana wa iguru wa kuria mwena wa Kirinyaga tugakiona ati ni maundu maria mathiete na mbere na guthiururukiria thiini wa gukorwo akirutururwo kuria mwena wa county ya Murang'a ni ma MCA tugakiona kwina maundu mathiete na mbere na gukorwo magithiururuka tugakiona kwina andu marageria gukorwo makihonokia mundu gwitwo wa iguru na kuri na murengo mwe urakiuga no nginya senators othe magaikarage ikaro-ini nigetha makorwo makiaririria maundu maria maratumire mundu gwitwo wa iguru agikorwo akiariririo no tutanambiriria ngatheti cia kuicio ingi irauga atia ciongo cio bwana PMG. Twina star iroiga Kitui Uhuru's 2022 candidate. Dr. Muhisa Kitui ri ahota gukorwo ni kandi iria igitwo kado irutwo hindi ya kwagiriire niguo ngahoya Ngai gutuike uguo ndiki giatuma ugi uguo ni tondu wa riri twari haha na wagatonye hindi anditumurano mwathie ikarite hau na koiwa mwere haha ngiuga atiriri 20 mweri 3 kwagaithanio mweri 9 ri the following day ngiuga atiriri he mundu urahenia uri ungi either Uhuru ni arahenia Ruto ni arahenia Uhuru Raila kana Raila ni arahenia ke Ruto no mamine mundu gwitwo Raila ngiuga atiriri Uhuru ndangiheneka to me mundu urahenio ni Raila Uhuru na mibango miritu muno bururi uyu. That is what I said. Yes. Na kimugaba bagota giki kia mundu neutral. Yes. Yeah? Neutrality is the issue. 2022. Gazeti next na roiga endo eri. Etagwo riri. What is standard? What is Raila plotting? Raila ni ambiriirie aima kura gwetwo BBI campaign. Yes. Andu othe maratengera kou. Ni aracokire kundu gwetwo bedroom campaign na office campaign. Yes. Na Raila ri is a dangerous man. He is the best politician and strategist. Yes. Agwaga rita ria mwisho. Ni ambiriirie gwita mundu umwe kwa umwe. Na ngira gikuyu gitu atiriri inyue mutikarume Raila. Mutikarume Ruto. Mutiwe game plan ya 22 uri roiga. Murathe aratwirire atiri muthenya ungi. Niguo. Ciugo cia murathe ciari ndito muno ciagirirwo guthikiririo ni muteti o wothe. Akiuga ni twarwa mbara nene muno oi. Na Ruto. Na ni turonire ni 10 times stronger gukira ki boy. Agicoka akiuga atiriri Ruto ri ni ta mutumia wake, ni ta mutumia wa muthuri. Yes. Riu ri niwe uingataga. Rwanyita. Ria gatatu aroiga atiriri tutiri na mibango ya ku impeach. Central province leaders niguo watch out. Haya. There is always strategic approach. Na izue tukahoterwo kega kiugo. Haya. Gatheti ya mwisho ndio maundu mamwe mothe no tukwariria bwana. Gatheti ya The Daily Nation kiongo kiayo kirauga atia. ODM comes to Waiguru rescue. Ati kiama kia ODM ni giukite kuhonokia Waiguru. Na niki watithia hau. Aya ndakwiria atiriri ngirite haha.
Jikwira Waiguru is amongst the best best 40 women in Kenya. To do what? On policy formulation and policy direction. Ogwere kuga atia? Nĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno thĩinĩ wa Afrika harĩ atumia 40 ũrĩa ũtongoragia maũndũ megainie mĩbango ya thirikari kana mwerekeo wa thirikari. Yes. Na arĩ policy advisor na governance wabici ya Kibaki State House. Na arĩ the same wabici ya arĩ mũnene wakwa head of governance treasury the deputy. No anyita? She's the best. No Waiguru ndangĩhota kũrĩa ground support. Rĩu kĩongo kĩrĩ kĩa ODM nĩ ũrona ta hena ũtheri wa kũmũhonokia? Gũtirĩ kũndũ gũthiĩ? Aca. Nĩ nĩkĩ kũgiria athiĩ kũndũ? Tondũ gavana othe thĩinĩ wa Kenya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo maimpeachĩtwo. Othe? Gũtirĩ ona ũmwe. Haiya, githĩ no ti microphone ndĩrarora? Maimpeachwo nĩkĩ? Gũtirĩ gavana ona ũmwe thĩinĩ wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wabici. Nĩkĩ ningĩ rĩu nĩ tondũ gũtirĩ ũtarĩ mũici. Ũngĩkiuga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kasoro. Ũyũ wa Gĩthumo rĩ, etagwo atĩa? Wa Migori. Githĩ mũndũ ndaumbĩkĩtwo irima? Githĩ ndarĩ na cira igoti-inĩ wa Manda? Nĩ scandal cigana tũiguĩte we? Haya, ũhoro ũcio nĩguo tũgũcokereria. Ngakũririkania twĩ na Bona PMG nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtwarwo agĩtũguũrĩria magathĩti maitũ. No mbere ndaya ta ũrĩa ngũkũririkanĩtie atĩ kũrĩa gwitũ nĩ tũkũgenerwo nĩ ageni atĩ mũico Nyandarua nĩ igwĩtĩkĩte kĩrero, na ngakĩona kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo CS Mutahi wa Kagwe na mũrunawe wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ matanyĩtwo kũgenera kaunti ya gwitũ kũrĩa Nyandarua. Tuone kana kĩrero nĩ gĩgathira woi mwathani. No mbere ndaya reke twambe tuone maũndũ marĩa wa ng'ombe gũtwĩra na maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩthiũrũkĩrwo kana maũndũ marĩa megũkorwo makĩgenera kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Nĩ tũgũcokereria studio twĩ na PMG. Mwana ũcio ũngĩ wa studio na ũmũthĩ tũragũkĩra ĩmwe kũmwe kuma kaunti ya Nyandarua. Hingo ĩrĩa twĩrĩgaine wakorwo ũkiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩbatara ngoro ngiumagara kuma kaunti ya Naikuru gĩtambũrũka ikũingĩra nginya kaunti ya Nyandarua. Na ona ũtarĩ ũratũmana rĩtana rĩu ũmũthĩ tũrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. No mbere ya ngũmenyithĩtie marĩa matũrehete kaunti-inĩ, reke ngũmenyithie ũrĩa maũndũ matariĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru. Na ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ kuma kaunti ya Naikuru tũrĩ na arwaru 7 arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya kaunti ya Naikuru, ũndũ ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ wa Naivasha. Na ngamenyithio atĩ ana arĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ya Naikuru anao nĩ matereba a marori ma thabarĩ ndaya, na arĩa ũmwe wao arĩ mũndũ wa kuma bũrũri wa Congo, na arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kuma thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ya Naikuru. Gũkũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ nĩ ũkũrikana hĩngo twakoretwo twahutĩria ndeto ĩgĩmainie na barabara ya John Momanyi mwena ũrĩa wa Shababu Naikuru ithũĩro, na kũrĩa kwarĩ na barabara yaboboka kuma na mũthingitho wa mahiga mathĩ. Na ngamenyithio atĩ irima rĩu nĩ rĩararamĩte makĩria na rĩrĩa rĩrĩkĩtie kũmomora rũgiri rwa thukuru wa mũthingi wa Koinange, na maabitha a thirikari ya kaunti ya Naikuru o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na ũhũgĩrĩru wa maũndũ megĩmainie na mwĩgariũrĩre na mũthingitho wa mahiga mathĩ marĩ ho gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ũndũ ũmwe na gũtara mũingĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtwarithia mĩhang'o yao ya oro mũthenya mwena ũrĩa. Macio nĩmo marathiĩ na mbere mwena ũrĩa wa kaunti ya Naikuru, na rĩu ngũrehe nginyagia kaunti ya Nyandarua. Na ũmũthĩ kũrĩa tũtanyĩte gũkorwo tũkĩnyitanĩra na CS erĩ a kuma thirikari nene, ũmwe wao arĩ CS wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kagwe, oro ũndũ ũmwe na mũrunawe wa ũgitĩri na mĩbango ya thirikari mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Ũmũthĩ makĩgenera kaunti ya Nyandarua kũrĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩrugũria kũrĩa Minister Matiang'i atanyĩtwo gũkorwo agĩcerera mĩbango ĩtiganĩte ya thirikari kana project itiganĩte cia thirikari cia ũthii wa na mbere, oro ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ya COVID-19 ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekererio kuma kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. No tũtanamba kũrunga makĩria ciĩgĩmaini na kaunti ĩno ya Nyandarua, reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwene kaunti ĩno ya Nyandarua akorwo agĩtũnyita ũgeina o gũtũmenyithia mamwe wa marĩa aharĩrĩirie na mamwe wa marĩa hihi atanyĩte gũkorwo akĩnyitanĩra marĩa atanyĩte CSR nĩmegũkorwo makĩmũrehera kana megũkorwo makĩrehera mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nake ti ũngĩ nĩ gavana wa Nyandarua nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Francis Kimemia. Tũgũkĩnyitanĩra na njĩra ya naihenya kwa gũtũhutĩria na njĩra nini kana ya naihenya maũndũ ũrĩa maikĩire mwena wa kaunti ya Nyandarua. Bwana gavana, karibu kwa Kameme TV. Na hihi ũmũthĩ wĩna ageni erĩ maminista kuma kũrĩa thirikari nene, nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũingĩ wa Nyandarua ũkorwo ũgĩtanya megũkorwo makiuma na hihi na maminista erĩ? Kuma kũrĩ Mheshimiwa Matiang'i nĩ tũkorwo tũkĩrora mĩrandi ĩrĩa yothe tũkoretwo tũgĩka twĩna president witũ, nĩ tũkũmuonia kwona ta headquarter ĩno itũ ya county ndĩhotete gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mathĩna mbalimbali ma contractor. Nĩ tũkũmuonia maendeleo marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa akoni town ĩno kũrehabilitate Okarau town, kwa upgrade Okarau town,
nä kå rä na må bango twaritie na president gå tå teithia gå thondeka stadium nä kuona stadium agä må cemanio ä rä ngä tå gå korwo tå gä thiä nake na kwä factory ya waru tå ranjä ria kuma July nä tå kå må he briefing ä yo kwä mä bango ya gå kä ria iria ritå å rä mi wa iria ritå na hasa kilimo ya kaunti ä no itå kana pyrethrum kana sugar beets we support twenda tå heo nä national government nä getha akå maitå makorwo mena kä ndå kä gä tigo waru na mboga magäkorwo magä kå ria pyrethrum yakora gå kå wega na nä kå rä investors ma keen gå ka kwambä ria maå ma pyrethrum na nä kå rä maå ndå mangä maingä ma bara twä rä irwo kilomita 425 cia rami nä cio tå korwo tå kä rora nä cigana ciakä two nä cigana itigarä te na nä getha tå hote nä ithuä tå kå mena ithuä twä kaunti nä twagå ria macini citå tå ngä nyitanä ra atä nao nä getha national government nä getha macini cihote kå hå thä ka nä getha kaunti ä no nä rutaga irio nyingä thä wa Kenya nä food basket ya bå rũri wa Kenya nä most productive county waru nä ithuä namba ĩmwe iria nä ithuä namba 2 mahũa ma gå thiä må rä mo marä mega piå ma gå kaunti uguo no mũhaka tũnyitane nĩ getha ũtonga ũcio wothe nĩ ithuĩ 9th Kenya ng'ima county namba 9 kũrehe ũtonga thĩinĩ wa Kenya nĩ Nyandarua county uguo tũngĩnyitana gũthondeka bara maĩ nĩ tũkwaria maĩ akorwo nĩ Pesi Keja Malewa akorwo nĩ water sewerage gũkũ Kalau kwĩ half a billion ciagwo no ko cigĩũka kuo na nĩ imwe nĩ thondeke nĩ tũgũkorwo tũgĩka progress report ya scorecard ĩrĩa rais witũ atũheire maũndũ marĩa arenda gwĩka ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na tũthondeke time frames ũrĩa maũndũ macio megũkorwo magĩka nĩ getha gũkinyia na next year maũndũ maingĩ makorwo akorwo nĩ factory ya waru ĩkorwo ĩthiĩ na mbere akorwo nĩ cold storage ici atigire around ikorwo nĩ igathiĩ na mbere bara iria atigĩte around cikorwo nacio nĩ gũkorwo cikĩrĩka nĩ getha tũ focus mũno na maendeleo thĩinĩ wa bũrũri witũ na ti siasa maũndũ ma covid nake nĩ tũgũtwara mheshimiwa Mutai tũmuonie ũrĩa tũthondekete itanda 300 cia isolation center ũrĩa tũiguanĩire na national government gũgĩkinya mũico wa mweri ũyũ na twĩna itanda ICU 13 already tũthondekete cikũnindio kũhingũrwo rĩu ciambĩrĩrie kũruta wĩra na support ĩrĩa JM yagĩrĩirwo nĩ kũheo tondũ ĩkoretwo ĩtiganĩirio kahinda kanene kuma rĩrĩa twairwo wĩyathi nĩ mũĩ kaunti ĩno ndĩrĩ ona level 4 ĩno ĩrerwo level 4 bado ndĩrakinya piũ level 4 na tũngĩenda ĩkorwo level 6 ũguo nĩ tũkuonia minister wa health kĩrĩa tũngĩenda JM hospital na engineer hospital ciko nĩ getha JM ĩkorwo level 6 na engineer ĩkorwo level 5 na nĩ getha andũ a Nyandarua matige gũthĩnĩka gũthiaga Naikuru gũthiaga kũrĩa kũngĩ gũcaria medical treatment kuma rĩrĩa twairwo wĩyathi kaunti ĩrĩa ĩheaga bũrũri witũ irio na ĩna kaunti ĩno ũtonga mũingĩ ũguo na ĩtuĩke maũndũ ma maĩ maũndũ ma thitima maũndũ ma bara maũndũ ma health tũkoretwo ona university nĩ mũĩ tũtirĩ nĩ issue nayo tũkũraise also na matiangĩoka nĩ getha tuone kana ĩno Nyandarua Polytechnic no ĩte gũtuĩka national polytechnic nĩ getha ĩkĩhotwo na kũheana diploma na advanced diploma na degrees tũgĩthiĩ na mbere cia science na technology ingĩkũrekereria kaunti ya Nyandarua nĩ mwa kaunti iria itarĩ irakorwo ikĩandĩkithia mũrwaru wa COVID-19 nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩthingatithia mũingĩ gũtigĩra atĩ nĩ makorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya thirikari harĩ kwĩgita gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19 nĩ mĩbango ya thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩrĩ kũrĩ mũingĩ no nyende gũcokereria Nyandarua ngatho nyingĩ tondũ rĩrĩa twameririe mũrimũ ũyũ wĩkuo ti ithako rĩkuo na tũkĩmera mekĩre masks nĩ mambĩrĩrie gwĩkĩra masks arĩa matarĩ na masks already nĩ ithondekete masks 100,000 rĩmwe rĩa igĩrĩ free masks tuhete andũ a Nyandarua county arĩa matangĩhota kwĩgũrĩra mahote gũkorwo makĩgũrĩra matangi nĩ tũgũrĩte makĩria ma 7,000 na 750 matangi kũmekĩra maĩ kũmahe thabuni kũmahe sanitizers spray market citũ na ndawa cia kũraga germs na virus thĩinĩ wa town citũ na market citũ na trading center citũ na kwĩra andũ mathambie mĩciĩ yao hĩndĩ ciothe kũhata mĩciĩ na gũita jik na gũthambia irio cia kũrĩa na jik na andũ mũno kwĩmenyera na kũiga social distance kwa kũgeithania gwĩthamba moko thutha 20 minutes andũ a Nyandarua nĩ manyite ũhoro ũcio na hinya mũno nĩkĩo nguona kaunti ĩno ona nĩ kaunti yendetwo nĩ Ngai Nyandarua nĩ kuga kũrĩa Ngai okaga kũhurũka koguo ndangĩona kĩgũka kũndũ na ndiuga kũrĩa kũngĩ no gũkũ no tũcokerie Ngai ngatho tondũ gũkorwo tũtarĩ na case ona ĩmwe ya covid na tũthiũkĩirio andũ aingĩ magera gũkũ magĩthiĩ Congo akorwo nĩ harĩa Magumu akorwo nĩ gũkũ magĩthiĩ Naikuru maimĩte makaunti marĩa mangĩ makiuma Samburu maragerwo gũkũ andũ mahotete kũigwo nĩ Ngai mena afya njega no tũcokerie Ngai ngatho na tuge andũ aitũ mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera ona kwĩgitĩra ona matikae gwĩciria atĩ tondũ gũtikũragĩa mũndũ ũkuĩte atĩ mũrimũ ũyũ ndũrĩ kuo wĩkuo kũrĩ andũ mathikĩte andũ ao na koguo no mũhaka twĩmenye nĩ getha to make sure mũrimũ ũcio ndũgũka na ndũgũthĩnia andũ aitũ. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariuki. Wangeci nĩ waiguĩra maũndũ marĩa gavana waku
abangite na abangire muingi wa kaunti na Nyandarua ni tuguthi na mbere muthenya wa muthi gukorwo tukirumanira na mibango yothe na hihi na thabari iria minister aya eri mundu gwitu Fred Matiang'i na Mutahi Kagwe moko magitabania muthenya wa muthi gukorwo tugikurehera ndumiriri imwe kwa imwe kuma kaunti na Nyandarua ona makiria ndumiriri ya king'uki kana ndumiriri ya COVID-19 mathaini macio mangi no tukorwo tugikurehere imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ino no tuguthio na mbere na kurumanira na maundu megi tabarira cia uthii wa na mbere thiini wa kaunti ino ni kundu gukoretwo kuri na makaya maingi megemaine na maundu ma bara ni governor akora kirutire maundu maria abangite ukorwo agitigira ati maundu makaya mane makorwo makihinga ona ndeto yothe igemaine na urimi wa wari no ugacirithia wa urimi na undu tukorwo tukirumanira naguo to muthi ona nginyagia matuku maria mokite gutigirira ati muikari wa Nyandarua ni athio na mbere na kuguneka na maria thirikari imwirire na maria igite mitaratara ya gutigirira ati ni akorwo igithingatithia muturire wake wa murimi ni wakorwo ukigacira macio ni muturire mo kuma kaunti ino ya Nyandarua jetikiria ngongi gucoke muno rungu wa studio kuri mundu gwitwo Wangeci wa Kariuki handu-ini ha muhuri wa kwambisha mundu gwitwo Kigotho wa Mwangi ritwa riakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kuri we Wangeci. Thengio wa ng'ombe na ni thengio kwĩ Ngai nĩ kuona atĩ atongoria nĩ mambĩtie kũgenera kaunti ya Nyandarua. Gavana witũ akiuga kũu nĩkuo Ngai ahurũkaga na gũtirĩ barabara no ageceraga ũguo tondũ twĩ muoyo na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ agĩtigĩtio o karũgendo ka mĩaka ta ĩrĩ no hihi nĩ tũgũkĩona kana nĩ egũkorwo agĩtũteithĩrĩria. Kĩndũ kĩnene kĩa Nyandarua kaunti nĩ kũgĩa barabara na mathibitarĩ mena ndawa na mandagĩtarĩ ũkoraga kũndũ kũmwe atĩ ndagĩtarĩ aragĩrwo na baithikiri kilomita ta 40 na nĩ gũthaithwo arathaithwo. It's unfortunate atĩ Nyandarua nĩ ĩtiganĩirio gwa kahinda kau gothe na twĩna mwĩhoko atĩ Nyandarua nĩ gũkorwo ĩkĩrũgama na ĩkĩrirũka rĩngĩ tũgakĩmenya no to icera atĩ icera rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩgĩciara matunda ona kaunti iria ingĩ na muno nĩ ngwenda kwarĩria atongoria aingĩ magavana na andũ arĩa angĩ makoragwo thĩinĩ wa ũtongoria ma MP na kĩ mũingĩra mũkoragwo mũkĩra andũ ũrĩa mũkũmathondekera bara no rĩrĩa mũingĩra mũkambia kwĩra andũ barabara icio nĩ cia kura na kera ũngĩra wantiku barabara nĩ ya kura na kera rĩ oĩ ndũ maũndũ ta macio wĩ hau nĩgetha ũmapucĩra angĩkorwo kũrĩ kũndũ gũtindĩkagwo angĩkorwo kũrĩ kũndũ kũhũragwo thimũ angĩkorwo kũrĩ mĩcemanio ĩthiagwo kuona ma minister macio mũtige kwĩra andũ barabara nĩ cia kura na kera na mwathurirwo mũkĩmeraga atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩtindĩka barabara icio koguo ũhoro ũcio wa kura na kera ũthire mũrute wĩra wanyu. Ngĩkũririkania maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere twĩna PMG no mbere ndaya ngũririkania ũrĩa ũkuona ngathĩti ya The People Daily thĩinĩ wa thimũ yaku hena marĩhi o ma ciringi 10 tu o 10 bob na ngakwĩra atĩrĩrĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku o dial *550*4# watũma nĩ ũrĩonaga copy ya The People Daily o mũthenya ndũgũbatara kũregister ndũgũbatara application ndũgũbatara data kana internet atĩ o mũthenya ti atĩ nĩ wekĩra no nginya ũhingũrĩre harĩa data atĩ wambĩrĩrie na nĩ ũĩ ũrĩa ithiaga ndũrĩbataraga data nwanyita ndũrĩbataraga data ndũgũbatara application na ndũgũbatara kĩndũ kĩngĩ gĩothe kana registration atĩ anga wandĩke rĩtwa anga email baba wanyu umĩte kũmũnanda wakwa wanyu nĩkĩ no registration gũtirĩ application gũtirĩ data ũrĩkoraga ngathĩti yaku ya The People Daily rũcinĩ thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũnyitanĩri na Safaricom na nĩ ũndũ wa gũgũtigĩrĩra atĩ ndũnatigwo thutha rĩngĩ na nĩ ngathĩti thuthurie ngathĩti yandĩkĩtwo nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki na ĩthiraga tene mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩa andũ aingĩ arĩa marakoragwo makiuga tana kũrĩa Nyandarua tondũ gũtirĩ bara ũi nĩ njũĩ kũrĩ Kamau wa Gĩtarĩ wa Tumaini nĩ akoretwo akĩnjĩra mũtirehe ngathĩti ĩyo ndĩmĩthiũrũrũkagie rĩu maũndũ nĩ mahũtha Kamau ndũrĩthiũrũrũkagia ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku dial *550*4# thimũ yaku ĩkorwo ĩkĩamũkĩra ti data ti application na gũtirĩ registration powered by Safaricom wone The People Daily tũgĩcokereria studio ngũririkanie njĩta Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ngũririkanie Ngai nĩ akwendete mũno no tige kwĩhe iremithia cia kwaga kũhotana na kwaga gũtonga tondũ thĩinĩ waku kwĩna indo nene gũkĩra icio waragia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩnene gũkĩra kĩu waragia koguo rĩ rutithia wĩtĩkio thĩinĩ waku na nĩgetha tusonge kusonga. PMG tugicokereria ndukibaririkanie tukiri nawe haha. Thank you. Tugithie thĩinĩ wa ngathĩti ya The People Daily ndwagĩtwĩra icio ingĩ ũrĩa ciothe ciandĩkĩtwo twambĩrĩrie na ngathĩti ya The People Daily maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The People Daily tũthi tũmahĩtũkĩtie ũguo twĩna Njũgũna wa Ruthu haha na ngathĩti namba 2 ya The People Daily kwĩna cira ũrĩa Njũgũna wa Ruthu we mwene atwarĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda wa kũrĩa Delmont no mbere ndaya ate thĩinĩ wa karatathi ka mbere bwana PMG rũgano rũrĩa rũtambũrũkĩtio namba 5 nĩ atĩ
igoti nä rä kå hingå rwo rä ngä magoti nä mekå hingå rwo rä ngä na nä megå korwo makä rorwo na wåigä rä rä ki må no makä ria nä wega må no wa ngeci number one nä å kuona mbara ya Maraga na president wa bå rå ri å yå na nä atuĩkire må teti handå ha gå tuĩka chief justice yes mundu uria waturaga kuo tene chief justice ri akirire uguo rimwe akiuga atiriri miaka iria yothe ngoretwo guku miaka 7 tutire twaria na president ala na tutire twacokaniria na ha guku gwakwa kwina wabici ina thimu red ndi ndaigwekirira na ndi ndahura discipline yo ya gukorwo ati ni chief justice ri ndiriho discipline yo yagiaga ri magoti mothe nimekwaga ki discipline tondu mothe megutuika compromised riu mangiambiriria ko back to riu mutinita muteti imajaji mothe mangiambiriria gutuika ateti ni mahingurwo magoti but Uhuru ni chief executive wa bururi uyu kuringana na article 131 ya constitution kuringana na article 31 ya constitution niwe wagiriwe ni gukorwo akicoordinate department ciothe ciake cia thirikari ungithoka thoma article 132 ya constitution ina mawira 16 ma president wa bururi uyu na one of them is to direct, to coordinate, to control and direct government institutions independent ya judiciary yukaga wigoti-ini ukicira ti ukihuthira mbeca cia thirikari aya majaji 40 maratinda makigwetwo ri wahota atia kureherwo andu atatu wirwo ni muragani wikire thairi weri wina capacity ya kumenya majaji maya mahiana atia thikairie mawakiri muno na ndiramoria atiriri president agitwaragirwo gwika atia ekire thairi angikorwo ni arona mundu ni muici ekire thairi angikorwo ni arona mundu ni hindi aruimire njera ekire thairi angikorwo ni onaga mundu uyu niwe ugiragia thirikari yakwe thie na mbere judiciary ina issue na icio ti huthu gukira ndu mareciria wa ngeci ureciria Maraga atindika manitwo mau mekirwo thairi niki ni continuity ndu ni ugitiga wekira ndu aku system okay ni toria ungiuma wabici wirage mundu ni ndakwandikithirie kana akohe maundu marathiaga namo mbere ri atindekane na ki na mbere akorathia kuhura guthie na mbere kuhura state ri aria mathurwo ri mathie na mbere kuhura ki state wa ngeci nie ni ndioneire kiundu kiritu muno kia thirikari ikiheo injection hindi ya reri ma commissioner maya meru maheo mathurwo uguo ri mundu gwita okio matata athira igoti-ini na makirugamio ndirerirwo ni mundu wa National Land Commission ni undu wa already mereri ni athondekete matingatiga na kila kitu thirikari ithiite hathara ya 500 billion yes ni undu wa kindu kimwe tu kurugamia wira niguo nwanyita yes koguo no wike hathara no thirikari no irugamio koguo we ukira Maraga atia Maraga ngumwira atiriri gutiri kindu kibatata uko chief justice nwanyita tondu wangikwa we complainant ri ithu tuguthio complain ku niguo reke tukorwo tugithi karatathi ga keri ka The People Daily maundu maria mandikitwo na tutanaingira rugano ruria mundu gwitwo PMG athitite na twarite andu igoti-ini ni undu wa mugunda twambe turorio karatathi-ini kau ati kwina andu hau karatathi ga keri tugakiona kuria Gatundu North mweri February 2018 kuri barabara Deputy President William Ruto akorirwo ahingura ya kilomita 35 iria ikoretwo ikinyitithania icagi-ini cia constituency iyo na igikorwo ikinyitithania kundu uria marakionete makiri undu mwega muno na ni meritwo barabara iyo ni gukorwo irikite gwa kahinda ka miaka iri na gukorwo gukihuthirwo bilioni 1.5 Gatukuyu Kairi Matara Road no ndire yarika na kilomita iria 10 ciekiritwo ni ciambitie kumomoka mundu gwitwo PMG barabara cia kuria Gatundu North wangeci ni tunegenete muno ni undu wa mucaina na nie ni negedaga muno tondu mucaina okire na marori make na agiuka na madereva make na agiuka na indo ciothe kinyo na mabati ni akuwa gutwara China nwanyita kuruta China yes no wira wake ni 100% perfect nwanyita yes tukimuthuraga ri uyu riwo ngitwiria ni mundu wa kuringiririo wira kana mundu uthiite gucaria mbeca cia kuiya nwanyita mabarabara ya mahetwo andu aitu ri ni momoru muno na murateta mugateta mugacoka mwaheo wira gutiri wira murekate muraruta yes riu thirikari igucoka yeke atia o muthenya indo ni kuongererwo ugacoka ukaigua contract kana atuika valid ni misumari ni rongereirwo
thimiti ni rongereirwo Nĩguo. tondu ni waremirwo ni kuruta wira on time riu ni kama watho thondekwo mundu aremwo wira ri agacokia mbeca iria ciothe ahetwo niki gitumaga maundu macio mehutie tondu ndirakiona namba 1 ni kuheo wira utari na mbeca no anyita namba 2 ni kugoroka gukoroka nigetha ugie contract yo urikie wina mbeca nyingi no anyita we are that shoddy no anyita nderagwo ni mundu mwe niki gitumaga muthie India ngimera atiriri mundu mwake njira atiriri erirwo murata wakwa na riu ni arathikiriria thaa ici erirwo ni ndagitari wake atiriri agitwarwo hari arakaga kanyumba ka ngoroba ha ngara gakiono gakinyite agikera riu ni hindi ndirakoroga ngoroba ya keri ngunidi surgery 3 ngoroge ya 3 atedo ngunidi surgery 3 ngoroge ya 3 uguo ni kuga atia ni kuga urenda andu makoro mari arwaru muno ureherwo thinje nigetha nyumba yaku ithie na mbere ndagitari wakwa uria uthondekaga njiaga kwanja ugithie surgery andu mathinjwo nigetha urikie nyumba Jesus Christ uroria meguka koguo ni uguka o diagnose mundu athinjwo atari na murimo wa gwikata wa guthinjwo nigetha nyumba irike ukoroku witu niguo uratunina that far ndagitari wakwa ndikugweta ni uriku ri anjiria ati mbeca ciambaga kugayanirwo nja ciakwa nici ugithie surgery kidi murwaru ataingiirite I'm telling you Jesus you commercialize murimu na koguo ukuona atia andu aya metagwo contractors andu aria makoragwo makiheo a bururi ta riu no ngoro ngiuria atiriri haha Thika Road ri he flyover yambiririe gwakwo haria Roasters haria mbere ndiri yakwo guturaga muthenya ungera yukithirie arahinga muthenya wa thiguku mithenya ndo yengi ndari arikia muthenya wa thiguku agokagata akehingithia thiguku yathira ri riu ningi agicoka nomo I'm telling you ithuiri tukaruta wira mwega ri Uhuru erigite kuga Machakos atiriri na andu nimaraga guthikiriria Uhuru president witu mugathe akiuga there is value in work he gikeno mundu akenaga waruta wira ki mwega kotagia kamera bara ukoraga andu ino ni ndakire yani people ukaheo ngai agakuhe mbeca agakuhe opportunity ya kuona mawira ugacoka ukaruta wira utari hari haya karatathi ukauga keriga the people daily ntwakiona thiini wa rugano ruu rwa kuria na ndirakiona mubunge wa kuria Gatundu Wanjiku wa Kibeni akiugite ni athiite na mbere na gutindika contractor ucio korwo kiingatwo tondu gutire wira arutaga na araruta wira wa tuhu kuona ati kilomita o 10 iria ciakitwo ni cikoretwo ciina marima ona itiragereka karatathi kauga the people daily tugakiona top land ministries officials kana minister anene akuria wa kwa migunda ni mathitangitwo ni wira mathitangire ni ndi mathitangite niki marekire ndirekire oguo nduraga njiraga thirikari ngera Delmonte ngera county government ya Murang'a itongoretio ni Mwangi wa Iria ngera county government ya Kiambu itongoretio ni Dr. Nyoro ngamera Delmonte matikoragwo na title kinya umuthi they have refused to listen to me miaka 3 tuhuragira governor Mwangi wa Iria ndari ya thimo yakwa ala governor gwetwo Dr. Nyoro ahede atwekire soni kinyanagia na riu ndari ya thimo yakwa ndirafosirwo kumutumira athuri a Kiama ni undu wa horo uyu ndanacokia ndiroiga atiriri mugunda ucio Dr. Nyoro mura approve Kiambu ri muratura broti 45 maratura broti o broti ekendio 60 million ri mugunda ucio nduri title ala na mugunda ucio ri niwetagwo LR 13169 na mugunda ucio ukoragwo wi title ine ya Delmonte noti wa Delmonte ni wao mugunda ucio ni wa thirikari ngimera entry number 8 ya mugunda ucio ni fake ngimera Delmonte ndiri title ya mugunda ucio aria mendeirio matiathire land control board aria mari nayo matire executive transfer ngimera ndirari kwanyu nja ni ndirona ndiraruta deed plan nyamu etagwo rent demand ndirona no wa Delmonte ngimahe maundu maingi makumonia uyu ni criminal irathie na mbere ngicoka ngimera atiriri mugunda riu ningi ni mwacenjia ritwa riu ndiretwo 13169 uretwo B14/102 mwathani nigetha ritwa riria ria mbere rikete ria mbere urire riurire ricoka rigaturwo tungi 45
mwigoka gucaria ri gutiri kindu mugeka atia mukona hindi yo mugunda ni turengeretwo ni National Land Commission under article 67 sub article T 2E ya constitution ni tuhetwo ni parliament under article 119 ukaheo aikari kana ukaheo Kandara Resident Association as public land no mothe ni ngureheire document ciothe urore at your own time ino document ha ni ngurengerete determination ya National Land Commission iria ya cirire 2019 neki gazette 1st March niguo na parliament Hansard kinya ya Mei 3 ihaha niguo ero iga atiriri public properties ciothe cia Del Monte ri ni ciacoka moko-ini ma thirikari na ikuheo Kandara Resident Association tugicokereria twina PMG na ni ugutwira mugondo ucio gaetwo ni thirikari yaku county government ya Kiambu makendia mbeca cigana 60 million per acre cithie ku ithie kuria nditiwe ithie kuria mekwenda gwiciria no riu aria maratua marendia ri nio Ananas Kenya Limited na Ananas ti mugunda wao magakorwo mdoborate na Kiambu county government makanyitana matunya thirikari mugunda Ona thirikari maratunya ni Kandara Resident Association. Haya tugithii na mbere na kunyitanira na PMG tugithii na mbere na kuguria maundu maria mandikitwo thiini wa ngatheti citu guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ndetagwo Wangicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ndugathii haraya ni turacokereria nigetha turore maundu mariku mangi na mwisho mugunda uyu ugwika atia ni ndirakiona kuria Likoni thirikari ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no ithiite na mbere na ni iratanya gwaka ndaraca ya 1.7 billion nigetha andu aria makoragwo mari thiini wa ugwati wa gukorwo magikirio ni MV Kwale, MV Likoni, MV Kilindini na MV Nyayo makiria mando 300,000 aria makoragwo magikirio o muthenya ni megukorwo hihi mari na utheri wa gukira na maguru ndaraca-ini ino yathii na mbere na gwakwa ndugathii haraya ni turacokereria. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter @MOH_Kenya,